konti. Ndakati na yaba. Rudi hapa. Kwa kiasi mwana ndio watu wewe. Uyu ni kuwira uria murutaga. Yes. Isi Murutaga na nyaga. isi nisio kagira morio witu adia ketie riwe. Isi kabisa. Uraria ukiaria atia? Ndio wakakwandĩrĩra as you can see. Na proof ile kwa tayari jeli ile. Kana ni mwakirie cio kwa Jadi wewe ku. Jadi kwa kiasi mwana. Jadi kwa kiasi school fees ya. School fees. Ndio school fees. Ndio ilivyo kuacha. Tokea. Shika, nitaito sienu. Nitaito sienu wodie. Wakagodie. Wapatie. Chukua ndiye mkaje Muciari. Ndio kaje. Nyaga. Ndo usijali. Nego kurihira skulu. Pesa cia college stigenema. Tigana na utotie. Nona? Watene ni Makothe. Ni ndiye wakutokia mwana. Wachana yeye. Good tiga kuwe murigo. By the way, ona ndesiria. I wish that one record that conversation. Wacha hapana kaende muguruki. Listen, ndimo no. Eno ndiye rekondeta kila kitu. No really? Apote. Yani you are sister. Listen. Na ndio unatokana atiriri. My brother si wako ule wake apuri. Nayo. Tomegore. Okay, ageke feel. Luna kenda ngeka sachi kwa mwarwa nyina. We have to take legal. Let's look for a neutral person. Your brother can never dange kai. Yani jadi ni kyo ketie nyaga. Kachini, karande. Don't worry. Jesus. Nona, yani wala na kwira. Kura dangere kwa yakara. Goko akionu thina ai na wako muruta. Na ndikyo mwana witu atangiagira ndaikoneo. Jene ma atwikite ni oguthukia gwako na gwake ni kwa muremire. Tiga kurira. Nyamaza. Fisi ne ngukurihira. Fisi ya college ni pesa nini mwatika bandikia dia buroti ile ciothe ndina cio. Imani. Kurihira cukuru. Ni mwana wao. Na ni mwako muno. No ri. Ni ukwika ati? Ni ukunyenjera. Hawe na mukuru kweli. Twera gwa atiriri. Ungiona rutite tumahua tutu. Ni mukuru. Ndio kolo ni mukuru. No kagucia. Yate unasikia iko na kitu. Weka imbere. Ni muthaka. Wana nĩ no tubande nginyagia karaini. Tukwenda tuyurie riri, tuyurie haha. Tuliega Stella. Aya. Oturaga ku? Kurano nakuo. Merita iri ore ndari na ageni. Imagine. Yes. Ndeka Ni kwega. Ni wora muno. Ndiorite ndauga mothe ndekinyie guku kwanyu. Karibu. Thank you. Riu nyage kuo. Nyaga ndari kuo. Athire tauni. Riu ni gutumo ndatumo. No. Akwathika ni Ngai. Ni ma. Ndatumo ni cucu Rusi. Uyu wanaha wa guthera. Cucu wa guthera. Cucu ni ke wa nduma. Okay. Ajira atiriri, njuke kwinyaga. Ndimunengere mbia ici. Ati mbia. Na thimo. Mbia. Mbia na cucu mbia na thimo. Kwa thia ni kwa nyaga kwina thina kana ndu kwani nyaga kona shida ma. Mutioe. Tui kai. Mutio ndo moy kana muigua. Nyaga na problem. Mukora itura riri. What is it? Nendwe kwa thiatia. Rekei ndimuhe horo. Ngathimo no andirora ni anyaga eno. Ni yake. Rekei ndimuhe horo. Kiumia kihituku. Cucu ni okite gutahwo.
Ari na roni. Cucu guthera. Cucu wa guthera. Atigetie 30. Riu nicio okite gutahirwo. Nicio okite gutahirwo. Ithu twari hau. Anyina wa mbura. Murimi. Gathukumi. Othe mari hau. Riu harakati-inĩ ĩyo twĩ hau ũguo ĩ Nyaga agĩũka agĩtũkorereria agĩtahwo agĩũka akĩigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere agĩtwĩra hei ndagĩka ĩmwe aumire ihenya rĩu cũcũ agĩtahwo mbeca rĩ agĩtahwo indo nyũmba ndathirie ndagĩka ici agĩcoka agĩũka na 15,000 na ithano ciarĩte na ganda agĩũka akĩheana tondũ balance yatigarĩte 20,000 yarĩ 30 tũgĩcanga 10 igĩtigara kĩbaũ ĩmwe rĩu arĩa mwarĩ bau twarĩ hau nĩ twacangire 5 2,000 5 ũguo igĩkinya 10 iria ciatigarire Nyaga mwana mwega agĩũka na 10,000 na ithano ciarĩte na ganda tũraria ũhoro wa Nyaga witũ ũhoro wa Nyaga kahĩndĩ kĩrĩ mũgeni gũkũ tambĩra atĩrĩrĩ wae mũthenya ũrĩkũ Tuesday kiumia gĩkĩ kĩrahĩtũkire agĩũka na 15,000 na agĩtiga botige thaa cigana ũguo kwarĩ mathaa ma thaa 4 ma kĩroko mathaa ma kĩroko thaa 4 hau Nyaga Daddy nĩ ndũĩ Daddy ndikokirĩte fees ya thukuru nikigere ndo gwika rĩu ndatumongire fee nĩguo ngrie kageranio kau Nyaga you are funny nĩ mbia cigana cirenda gũkiriwa ta around 20,000 kuotarai kumenyaga kwĩna kĩranio kĩrekwa nĩguo ũkĩgũteng'era gwĩcira mbia thaa ino Nyaga pole Daddy nĩ joni gap tibukiro sema yani uko unajua nakuja nipe 5 minutes please ndukumenya kĩranio nĩ kĩrekwa nĩ ũrĩkũ cio ũravora thimũ ni uko na kirathi wanafunzi wangu tuko nao darasa Nyaga sometimes rimwe nĩ tondu tari ungi expect nĩ nguĩte 20 nyomba atia is it normal aya mbeca no ngoro nĩ nacio ta icio I don't think I have that kind of money pole Daddy Nyaga no run waste that time ciakwa nigafre being good Daddy mambo inatokea gani kama itatosha ati ni 20 20 hii ni 15 nuko thiĩ gwĩtetera kana utafanya nini agĩtiga nginya thimũ ĩno yake ihoreririe ngiri cigana iria kĩbaũ tondũ nĩ agĩũkire na 10 na ithano rĩu nĩ cici rĩu arekwo atĩ nĩ cici ndatũmwo nĩ cũcũ ndakiuga gwathĩka nĩ igai na mũtumia ta ũcio ndingĩenda kũmũnũha ambĩra atĩrĩ na wauga nĩ Jumaine thaa 4 ũguo mathaa ma kĩroko na nĩ Nyaga we tũrarĩrĩria you are not talking about somebody else I'm talking about your son Nyaga kaingĩ ikaraga rũraĩ na njikaraga haha ũragĩtuonereria gwaku aĩni Nyaga rĩu ici nĩ kũrĩha rĩu ici nĩ cũcũ rĩu ici nĩ cũcũ warĩha na thimũ yake nĩ yariga ĩrĩa atigĩte nĩ ĩno ĩrũgamĩrĩre 5,000 nĩ ici ndatũmwo nĩnanyita yani you mean Nyaga mũtiguĩte ũhoro wa Nyaga kaĩ mũtiũĩ nginya Nyaga ũguo endekanĩte itũra rĩrĩ mũtiũĩ ũguo Nyaga wĩrutĩri ũrĩa wĩna mwanake ũcio ti andũ erĩ makoragwo na ngoro ta yake ti erĩ ngoro ya wĩrutĩri wendani gũteithia andũ nginya wĩra niĩ mwene itangĩruta atĩ wa gũthiĩ ngĩtheragia gũkũ gũtheria kũ mathiaga makĩheagia takataka gũkũ itũra-inĩ rĩu maĩ narĩkũ makĩrogotaga maratathikĩ makoragwo anake a ngurubu cigana makoragwo marĩ ana akorwo ndihĩtĩtie makoragwo marĩ ana na Nyaga nĩkĩ ameraga ũmũthĩ tũgũtheria kũna ũmũthĩ tũgũthiĩ gũtheria kũna ũmũthĩ tũgũthiĩ kuona ciana cia ndigwa kũna ũmũthĩ ũcio mwanake wanyu kai nĩ sawa ingi korwo nĩ Nyaga nĩ moyo menye wĩtĩko tũrandi nawe no maybe tũtirarĩ na report niĩ ndauga atĩrĩrĩ ndikonohe mũtumia ũcio sawa otherwise no wega
Aya mutigitigwo thayo. Okay, thank you muno. Thina wega asante kwa kufikisha. Aya karibu. Riu ndamenya mbeca ici ri kinite bangi iri endagia akirutite mbeca ku. Asa. Ati asa. Kithe ndogo uguo na uria vara na uria na muria uhai muthenya uriku. Tuesday. Anga thainya. Thainya na yava ngarire ngithoma ngatheti. Kiona nyaga ukite mbiu. Akimbira ya ndadi ui, sorry sikukuambia tunafanya anga exam leo na sinjalipiwa na nisipolipiwa nitarukwa. Mwalimu amenipatia 10 minutes. Leo naambia shika na 20. Nindi yale na 20. Ngimwona mimi niko na 15 nduthi ukeyariria na ndui. Nice. Mingi nengera nyaga ivenya agicoka. Kwoguo mbeca ici ambitiria ava Gutikigeranio ikaga. Gutikigeranio. Ningiona tanjira atiriri tondu ni areka CP 3 last. Alifanya the last month. Koguo mangikora maika another kigeranio very fast atia. Hapana, kiu kingiona tigikinyo. Acha no kwi undu ingi stilo nirona. Mundu wa bangi kiongo gake kimuona igutethia kure gugitanjwa kila mahali. Nikio gitao githukia tombo. Yes. Ngoma no ni bangi cia kurutira andu wira. No nyovangi kuonithia kuruta wira, no nyovangi kuonia ko mama, no nyovangi kuonia kurumana, kuruta nguo. I think akinyaga aina the worst type of bangi. Tondu ni misused ni everybody. Besa ino ni cia kwa. Na nikio gatanoraga ngai mwathani. No at least ngene cia njokera. Ndungi ngai. Nikio kunengera thimu kanengera ukoya mbeca. Eno wetu. Hey. Kanyanya. Wakiawa. Wakiawa. Ni woka. Haya. Hotare chukuru. Wakia shushu. Wakia shushu. Wakia shushu. Wakia shushu. Ukiona kinyete tha ici ri. Ni umire butene. Umire tene. Ni tene. Na ni ndio kuo. Ni ona ni ngui kumenyaga. Nitukorire. Matuko macio ri. No ona ngeni na kimya kigima. Matuko macio ri. Inyuĩ ndũĩ mũraneneha kũneneha. Ithuĩ tũtiracenjia. Ona niĩ. Ngĩanjia kũririkana ũrĩa twahambaga mĩtĩ gũkũ. Ĩno rĩu. Tũgĩethaga matunda. Ona ũgĩtũtũmaga na kũrĩa nduka tũgĩre indo. Ndũkĩhĩndĩ ĩyo mwakĩrĩa nini. Na rĩu nĩ mũkĩnenehire. Rĩu rĩ nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Ona wakorwo ũndũ ndakinya ndiuma kuo. Nĩ ngwambĩte gũkinywo marũa ĩ. Harĩ kaũndũ ngwendaga. Na harĩa atumia tũgũcemanagia nao hau rĩu twarĩkĩrĩkania rĩu ngĩcoka gũka rĩ ndona ndirĩ na ngũ ndauga njũke mũgũnda nĩgetha ngĩrore tũkũ thiĩ ngaruge no ũrarĩmia gũkũ gũkũ no ndĩrarĩma rĩu marigũ mekire ũguo ĩ hĩndĩ ĩrĩa wonire mbura nĩ yaga rĩ nĩwamenya nĩmo tũragĩtemagĩra ng'ombe rĩu nĩ hĩndĩ marauma ithuĩ ndĩrona harĩ rĩrĩ na harĩ ũguo rĩrenda gwĩka atĩ gũkũra rĩrĩa nĩrĩrathiĩ narĩo rĩrĩa na makondobia marĩa gũtirĩ kĩndũ tangĩkua gũkũ indo ciothe no kĩrĩa o harĩa kĩrĩa no ndũĩ we no ũgũthiĩ kuo igũrũ kũgĩra ingĩkũrire niĩ kũu rĩ kũu ndũremwo rĩu rĩ ũhoro wa mũciĩ ti kũru na ti kwega kwĩ hau kaĩ kwĩna thĩna maitũguo nĩ mũrwaru
ona tikuru ara o in that manner. No. Koro wa cukuru no urathoma. Cukuru ona ni maundu maingi uyu maritu Riu ri ni tuthii mucii. Icio kindu tuguthii kwariria mucii. Tuthii. We tiga kumaka. Gutire maundu ma guthuka, maundu ni makwagira. Ona kugikora no mbeca ukiagite ri. Ni kweri Kanyanya no njage mbeca cia gukurira cukuru. No kwagira mbeca. ona tikwaga cucu. We tiga kumaka. Wihe hinya. Naguo wihe hinya na ndukamake. Ni tuthii mucii. Tuthii nyambe ngakurugira. Macio mangiri ni thutha-ini tuthii mucii Kanyanya. Kanyanya ngwiraga riria woka gwakwa ri. Ukaigua wiganire. No thirwo ni ihoru. No anyita. Riu ona cucu riria tuguthii ona hau urenda tuthii tukaririe maundu maya ri. Nya kwi handu mundu akinyaga ukaigua ni uboekete yani Niki njira ona tigukwira ona acha njira ndakwiririe atiriri Kanyanya na ni ndurite ngwirite ungikaigua wina gathina uke twarie maundu macio mekete mathire no horere no gio ni thayo njira utio twagirwo ni kuhitha uriku kana uriku tukikia ukinjira ri ugithie kwira na no kiunde tuige tukiaragia nawe ni ri mwana giuka kuri nie ukanjira cucu kuhana tugathondeka ndeto icio cikagira ni iriku cingikurema cingienema nie njira ndingienda gukuona uhana uguo tondona ni wacenjia omenya atiriri mwana tiriri gacucu Kanyanya iyo ni thayo na ndukamake njira guti undu itaguthondeka no igua guti undu itaguthondeka uriku kana uriku na guti undu wi hinya uri kuri nie ri uri moko-ini mega njira uri kwenda tari ucucu ni ona menya ni ona maundu maria ni ngwendaga gukwira ni ati ni kwina ciana ni ndeithagia ni cia cukura ngamongania ngamabundithia the effect of the drugs ngamatigithia nginya gutiga nguru na hau ni hega muno ona tatha ici kwina ciana at least ni tugeretie tugamatwara thukuru nona na some of them ni matigite nginya kugucia nginya bangi iyo okay riu ni ngeragia at my level part no riu we mam na dadi ni mamistekagia uhoro uyu makona ta ni gucagia bangi ate we riu kai gutwarana na cukura icio na gucibundithia ri ni watu kana wanyua bangi reke ngwire Kanyanya ithe ndutoire guku gwakwa ukaga ni ndire ndona ukinyua thigara ndire ndona ukinyua bangi na tugikoragwo nawe nginya mathaa maria maingi ona tiga uguo no ni cucu ni thiete rumande maita meri mara utwara rumande wikite atia ni maundu mau ni maritu reke ngwire Kanyanya maitu gware warikata riaku ri ni thie ndamutwara rumande na ri kindu kiuru muno na ni acumburite ihinda inene ona ko ndiamurorire wega na ndiamunyitire ta mwana wakwa ri onake angiri cukura umuthi uyu angiri kindu hatari
acokete gukunyitaga gutwara rumande na agakwira ati wi ni ugunyitwo ni cukura ikio